tikae gukoro tugithira thiini wa undu uyu thaici cianditwe gathaa igiri. Karibu sana na nigetha ngoro ngiguthomera menyithia cia maundu mwanya mwanya. Ni njitagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani JK au sio? Yes, reke nguthomere menyithia cia maundu mwanya mwanya maria matukinyire hwaini wa umuthi na thaici cia nditwe gathaa igiri ndeka tukia ndagika imwe. Na waigua kimenyithia giki menyithia ucio ungi, waigua kimenyithia giki ni wega umenyithie ucio ungi. Regional Overseer wa Full Gospel Churches of Kenya etagwo kana Regional Overseer wa Full Regional Overseer wa Full Gospel Churches of Kenya Central Rift Region Bishop Samuel Njuguna Gitu hamwe na Regional Executive Council na Regional Conference Committee ni maramwitira kiungano kia Regional Conference kiria gakorwo na Ikuru Boys High School muthenya wa Jumatano mweri 13 mweri uyu turi kinya Jumamothi mweri 16 mweri uyu turi. General Overseer wa Full Gospel Churches of Kenya etagwo Bishop Dr. David Masharia na ndungata ingi njitiriria maguta ni magagutungana ni mamutungata muoroto handu iwega witikio-ini ciugo thini wa Kolosai 2:7. Regional Overseer wa Full Gospel Churches of Kenya and Central Rift Region Bishop Samuel Njuguna Gitu hamwe na Regional Executive Council na Regional Conference Committee ni maramwitira kiungano kia Regional Conference kiria gakorwo na Nakuru Boys High School muthenya wa Jumatano tariki 13 mweri uyu turi ginya Jumamothi mweri 16. General Overseer Full Gospel Churches of Kenya Bishop Dr. David Masharia na ndungata ingi njitiriria maguta ni makamutungata muoroto handu iwega witikio-ini ya Kolosai 2:3. Athuri a kiama a miaki ya kino na uthiru ni mekumenyithia ni gwakorwo na kurianira ndegwa magitaraga mbeu njithi na ciana cia tuhi rucio ruru rwakia thukuru-ini wa uthiru Genesis 87 thaa 2 cia rucini kinya thaa 10 cia hwaini. Athuri a kiama a miaki ya kino na uthiru ni mekumenyithia ni gwakorwo na kurianira ndegwa magitara mbeu njithi ciana cia tuhi rucio ruru rwakia thukuru-ini wa uthiru Genesis 87 thaa 2 cia rucini ginya thaa 10 cia hwaini. Utarani ukahutia drug abuse kana drug and substance abuse, uhoro wa career guidance, uhoro wa rites of passage, culture and Christianity, uhoro wigi LGBTQ, uhoro wa role of boy child in the society, uhoro wigi peer pressure na mangĩ maingĩ. Inyuothe mugakirwo karibuni. Bishop Moses Wang'ombe na kanitha wothe wa Great Commission Churches. Bishop Moses Wang'ombe na kanitha wothe wa Great Commission Churches ni maretana na kiungano kinene kia injiri na mahoya Githurai 45 kanitha-ini ucio kwambiria wa gatatu mweri 13 mweri uyu turi ginya Jumamothi mweri 16. Ni gugakorwo na ageni ta Pastor Clark Kesri wa kuma USA na angĩ. Nyimbo cia kugoca Ngai na cia mahoya ni igakorwo kuo kwa wingi kuma rucini thaa 2:30 ginya thaa 10:30 cia hwaini. Andu aria mari na mabataro ngurani ni makahoerwo kwambiria thaa 11:30 ginya thaa 1 ya hwaini. Inyuothe mburi anyite ugeni. Aigithia a kambuni ya Arden Park aria magurite na nyuki Ndithini, Ngong'u na Konza ni maretanira mucemanio mweri 16 mweri uyu kuria Jivanji Gardens, na ungikorwo urenda kumenya uhoro makiria ni 0729166565 kana 0722243920. Aigithia a kambuni ya Arden Park aria magurite na nyuki Ndithini, Ngong na Konza ni maretana mucemanio mweri 16 mweri uyu turi kuria Jivanji
Gardens. Na ungikorwo ni kwenda kumenya uhoro makiria 0729 166 565 kana 0722 243 920. Aigithia kambuni ya Eden Park aria magurite na Nyuki Ndithini, Ngong na Konza mena mucemanio mweri 16 mweri uyu turi haria Jivanji Gardens. Na muthia muikariri giti wa wiguano wa Kirere Cooperative Society Limited Mr. Daniel King'ori Kanyoro ni maramenyithia members a Commercialines project ati uthondeki wa title ni urathie na mbere na kurika irarika. Okay, muikariri giti wa wiguano wa Kirere Cooperative Society Limited Mr. Daniel King'ori Kanyoro ni anamenyithia members othe a Commercial project ati uthondeki wa title ni urathie na mbere na ni kurika irarika. Mukurio murehe mbeca cia title na balance yothe mugikorwo mutigitie niguo muheo titles. Andu a Kajiado na Juja ona inyuĩ title deeds cianyu ni irathondekwo. Aria magoka mbere nio makamba kuheo title deeds cianyu. Ungienda kumenya uhoro makiria na uhure thimu ici 0722 728 072 kana 0722 378 975. Muikariri giti wa wiguano wa Kirere Cooperative Society Limited Mr. Daniel King'ori Kanyoro ni amenyithia members a Commercial project ati uthondeki wa title ni urathie na mbere na ni kurika riu urarika. Mukurio murehe mbeca cia title na balance yothe mugikorwo mutigitie niguo mundu anengerwo title yake. Na wandu a Kajiado na Juja ona inyuĩ title deeds cianyu ni irathondekwo na aria meguka mbere nio makamba kuheo title deeds ciao. Ungienda kumenya uhoro makiria 0722 728 072 0722 728 072 kana 0722 378 975. Na ucio niguo muithia wa imenyithia cia maundu mwanya mwanya waini wa umuthi. Waigua kimenyithia kiu menyithia ucio ungi. Riu reke njuke nigetha ngothomere imenyithia cia aria matutigite. Yes, nene akinya hinda ringi nigetha ngoro ngiguthomera menyithia cia haria matutigite na tugie na mwekecio wa kuheana ndoberia macakaya kuri othe matigitwo ni endu ao. Ngai witu aromuhe hinya, Ngai witu aromumiriria, Ngai witu aromugiria maithori ihinda-ini riri mungikorwo mukigerera ihinda iritu muno makiria. Hari ciugo ciriri-ini wa Thaburi 34 mweri wa 18 Jehova akoragwo hakuhi na aria makuite ngoro na ni ahonokagia aria mwihoko wao uthirite. Inyuĩ ihinda-ini riri muraigua ta mukuite ngoro, Jehova ari hamwe na inyuĩ muno makiria, na inyuĩ muraigua mwihoko wanyu tuthirite ni ekumuhonokia. Inyuĩ muraigua mwihoko wanyu warari haria andu aya na muraigua fiu ta mwatigwo muri utheri. Ngai ndari hamwe na inyuĩ na ni gukorwo kimuteithia. Jehova ni akoragwo muno makiria
na aria makuite ngoro na aria mwihoko wao thirite ni amahonokagia. Ngai arotwika wa kumuririkana, arotwika wa kumuiguira tha na arotwika wa kuririkana tithero ni hinda riria muragerera ni hinda iritu muno muno makiria, na ni njui tono atha nyingi ni akumuteithia na ni akumugiria maithori. Na rureke tuingire mutaratara-ini ucio guthomera imenyithia cia aria matutigite. Ni mukumenyithio gikuo kia Kennedy Muchina Rukungu ni wakuria mwena wa Kinyona. Ni mukumenyithio gikuo kia Kennedy Muchina Rukungu wa kuma Kinyona. Kennedy Muchina Rukungu ahurukire ni mwathani mweri uyu turi thutha wa ndwari ya kahinda. Aciari ake ni atugeire Francis Rukungu na Beth Waithira a Kagundu, Kinyona, Murang'a. Aciaranirwo na Tom Keiro wa Amerika, Father Kaguda wa Ngong'u, Onesimus Kifuna na ni muikariri giti wa Ikumbi ria kana ni muikariri giti wa Ikumbi Tea Factory, Keiro Kaguda, Grace Thaiti, Matu Dan wa Sheram na Geige. Nyumba na tamana shomania Homeland Hotel Thika Road na Banana na muciĩ kwao ni tondu wa kuhoya na kubanga mathiko. Mwiri ukarutwo KU Mochari Thika Road muthenya wa Jumaine tariki 12 mweri uyu turi thaa 1 cia rucini. Igongona ria mathiko ligakorwo gwake Matandara Kagundu thaa 5 na thutha ucio ahurukio mugunda-ini gwake kuria Kagundu Village. Ni mwathani wa kuheanire Kennedy Muchina Rukungu na ucio nwe wa gucokera tutiru tukuga tiga tugeritwa riake riroheo ugoci. Na tugithomaga imenyithia cia aria matutigite hari mundu atutigire miaka 2 mihituku na niwe Reverend Sospita Karoki Ngugi na ari ndungata ya Ngai. Ni ari baba, ari guka na ndungata ya kiroho yahurukirio ni mwathani. Reverend Sospita Karoki Ngugi araririkanwo ni muthuri wa kana aririkanwo ni mutumia wake Grace Karoki hamwe na ciana ciake Joseph Ngugi, Sylvia Nyambura, Eunice Mobi, Edward Gacehi na Alex Karoki. Ni ithe muthoni wa Esther Ngugi, ni kuka wa Precious, Aba, Kelsey Karoki na Alex. Ona gutwika Reverend Sospita Karoki Ngugi no ahurukire na ukiuma thino, wega waku kuri ithwe nduri hindi ukariganira. Tugutura tukwendete ithwe family yaku na makanitha ma PCA kuria watungataga. Moko-ini ma mwathani uhuruke uhoro. Reverend Sospita Karoki Ngugi. Nona cio ngoro-ini citu uture tene o na tene. Kiuni kimenyithia gakuririkana mutungatiri Reverend Sospita Karoki Ngugi uria wahurukire miaka 2 mithiru. Arothi na mbere na kuhuruka kugwake kuraga. Ni mukumenyithia kugia Teresia wa Ngui Kariuki andu maramwe muno ta wa Ndiki. Ni mukumenyithia kugia Teresia wa Ngui Kariuki andu maramwe muno ta wa Ndiki. Teresia wa Ngui Kariuki ni mwana wa Tigaire Ndegwa Muraya na Mary Mobi. Ni mutumia wa Kariuki Peter Kariuki Kiuna, ni nyina wa George Kiuna na Josephine Kiuna, Sarah Muthoni na Joseph Chege, Dickson Ndegwa na Royce Ndegwa, Mary Mobi, Patrick Mbugua na Dorcas Mbugua. Nyumba na tamana shomania gwake muciĩ Uthiru Muthwa kuhariria mathiko. Na gomeri ukarutwo St Teresa Hospital Mochari Kikuyu mweri 12 gugakorwo ku muthenya wa keri mweri uyu turi thaa 3 cia rucini. Igongona ria mitha ndigakorwo Christ the King Catholic Church Muthwa na mathiko marumirire gwake muciĩ Uthiru Muthwa Mukiri Mushene Road. Ni mwathani wa kuheanire Teresia wa Ngui Kariuki kana nyina wa Ndiki. Na ucio niwe wa kugira tutirundu tukuga ndigwitikira tu na tuge uhuruke thayo. Ni mukumenyithia kia Joseph Waiguru Kimani kana Kanjeri
gikundi kia Joseph Waiguru Kimani andu maramwe muno ta Kanjeri na no kuma kuria Ongata Rongai. Joseph Waiguru Kimani kana Kanjeri ni murio wa Tigaire Duncan Kimani Waiguru na Teresia Njeri Kimani ni muthuri wa Sophie Wambui Waiguru wa Ongata Rongai. Ni ithe wa George Kimani wa Kiserian, Regina Njeri wa Ongata Rongai, Dr. Stephen Njuguna wa Minister of Health Afia House na Dr. Anthony Kirago wa Amerika. Ni ithe muthoni wa Ndungu Kiari wa Ongata Rongai, Evelyn Wanjiku Kimani, Betty Mukami Njuguna na Lydia Wambui Kirago wa Amerika. Ni mũrũ wa nyina na mũtigaire Margaret Njoki wa Kirenga, John Kirago wa Orkarao, mũtigaire Patricia Wambui wa Tumaini, mũtigaire Charles Mwangi, Peter Bugwa wa South Kinangop na Hannah Nduta wa Wangige. Ni mama na guka wa ciana nyingi. Nyumbana na tamana cemania gwake muciĩ Ongata Rongai o muthenya ni undu wa kuhoya na kwariria mathiko. Muri karutwo uma Spagathiwe muthenya wa keri mweri 12 mweri uturi thaa 2 cia rucini na thutha igongona ria mitha na mathiko marumirire gwake mugunda-ini Oralien kuria mwena wa Kiserian. Ni mwathani wa kuheanire Joseph Waiguru Kimani kana Kanjeri na ucio ni wa gucokera huruka thayo. Ni mukumithi kugia Stephen Mwaura Kimani. Gikundi gia Stephen Mwaura Kimani. Stephen Mwaura Kimani ni ahurukitio ni mwathani na ni muthuri wa mũtigaire Pauline Wambui. Ni murio wa Tigaire Andrea Kimani, Lucy Njeri na Lucy Nyambura. Ni muthoni wa Tigaire Jane Rimui na Esther Wanjiku agitiha kuria Kiambu. Aciranĩirwo na Sarah Gathoni, Peter Kung'u, James Ndung'u, Peter Kang'ethe, Mary Wambui, Atigaire Gideon Mwaura, Zakaria Mburu, Sarah Gathoni, Esther Nyokabi, Gladys Wanjiku kana Gladys Wanjiru Mary Wangui na Daniel Ndung'u. Ni ithe wa Lucy Njeri na James Gicuhi, Agnes Wanjiku na Peter Ndung'u, Joseph Kimani na Veronica Wairimu, Jinwe Kirimui na Martha Wanjiku, Mary Njeri na Jesse Kibande, Sarah Muthoni na Thomas Wachira, Esther Wangui na mũtigaire Hannah Nyambura. Ni guka wa A Mwaura, A Wambui, Wanyuike, Nyokabi, Wanjiru, Waithira na Ngeingĩ. Ni atiga tucukuru 27 na tucukuruku 38 kuracemanio gwake Kitale kuria Matisi Orone Farm na Kitale Town Mama Njuguna Hotel ni tondu wa kuhoya na kuhariria mathiko. Akarutwo Cherangani Funeral Home rucio rwakia thaa 2 cia rucini. Igongona ni gwake muciĩ Matisi Orone Farm thaa 4 cia rucini na kahurukio mugunda-ini wake wa Muini B Mabonde. Ni mwathani wa kuheanire Stephen Mwaura Kimani na ucio niwe wa gucokera ritwa riake riheo ugoci. Twina kĩeha tukimumenyithia gikuũ kia Esther Wahito Kinuthia. Twina kĩeha tukimumenyithia gikuũ kia Esther Wahito Kinuthia. Esther Wahito Kinuthia no akuma kuria Kiamba Muguga. Ni mutumia mũtigaire John Kinuthia Gathiru. Ni mwari wa mũtigaire Nelson Macharia na Miriam Wairimu Agathiru-ini Komuthai. Ni nyina wa Cyrus Gathiru na Catherine Wairimu akuma kuria Boston America, Elizabeth Wambui, Paul Macharia na Catherine Nyokabi kuma Boston America, Miriam Wairimu na Frank Wesonga kuma ku Boston America, Samuel Shege Kinuthia wa Zamani Business Park kuria Karen na Penina Waithira wa Canada. Ni mwari wa nyina na Samuel Ndung'u wa kuma Giduri, Joseph Kive kuma mwena wa Gathiru-ini Komuthai, Penina Waithira kuma Gathiru-ini, Rahab Wambui kuma Naikuru, James Muhia wa Nyahururu na Rachel Wanjiru wa Absa Isiri. Aranyumbana na tamana cemania gwake muciĩ Kiamba hakuhi na PCA Kiamba Church Youth Center kuma thaa 10 kuhoya na kwariria mathiko. Na gumbiru karutwo PCA Kikuyu Hospital Mortuary muthenya wa rucio rwakia na mahoya magakorwo PCA Nyarugumu Church thaa 5 cia rucini na mathiko marumirire mugunda-ini wake hakuhi na Muguga site.
Moko-inĩ ma mwathani huruka uhoro Esther wahĩtwo kĩnuthia no nacio ngoro-inĩ citũ ũtũre tene ona tene. Nĩ mũkumithio ikuũ kĩa Naomi Mũrugi Karume. Gĩkuũ-inĩ kĩa Naomi Mũrugi Karume. Naomi Mũrugi Karume nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Ayubu Karume Kinya na nĩ mũirũwe wa mũtigairĩ Peris Wanjiru Karume. Nĩ nyina wa Pirisira Wairimu Kamau, Defora Wangari Maina, Bishop Joshua Kinya wa kanitha wa Kenya Foundation Gataka-inĩ na Nairobi Kariobangi, Stanley Gikonyo, Jason Ukweli, Evangelist Esther Waithera Njoroge wa Ripe World Ministries, Francis Kuria, Evangelist Amos Mwaniki wa ACK Diocese of Thika Gatunguru Parish, Lea Regina Mwehaki Kihio na atigairĩ Lilian Wanja na Joseph Karaja. Nĩ nyina mũnyinyi wa David Mwathi, Johanna Kweri, Tabitha Wangari, Damaris Njeri, Marion Wanja na Naomi Jabi. Ararĩ tata wa ciana cia mũtigairĩ Benson Mwaniki wa Bugiti Karega na mũtigairĩ Esther Waithera wa Mugo wa Kuresoi. Ararĩ cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ a nyũmba na arata manacemania gwake mũciĩ Gataka-inĩ Village o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Bishop Okoe Funeral Home Thika mũthenya wa kerĩ tarĩki 12 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Njokere rĩngĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Bishop Okoe Funeral Home Thika wa kerĩ mweri 12 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gataka-inĩ Village, Gafuya Location, Kariara, Gatanga Sub County. Nĩ tũrakwendete mũno Naomi Mũrugi Karume, hĩndĩ mwathani anakwenda makĩria, hurũka thayũ. Nĩ mũkumithio gĩkuũ kĩa Mary Wanjiru Nginyo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary Wanjiru Nginyo. Mary Wanjiru Nginyo nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Josephat Nginyo Nikora wa Gaita Ting'ang'a kũrĩa Kiambu County. Nĩ nyina wa Moses Muthu, Matthew Gitau, Stephen Gure, Faith Joki wa Amerika, Anthony Ndung'u, Samuel Shira, David King'ara na Cyrus Komo. Nĩ mwarĩ wa atigairĩ Eliud Gitau na Milka Joki. Nĩ mwarĩ wa nyina na Rachel Njeri, Lea Wanjiku, Elizabeth Muthoni, Hannah Wambui na atigairĩ Ndung'u, Nyasuru, Gathoni Wanjiku na Tabitha Wanjiku. Nĩ cuwe wa Wanjiru Nginyo na Ngeingĩ. Nĩ nyaciarawe wa Wanjiku, Lydia, Nduta, Nyakĩo na Warĩnga. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Gaita hakuhĩ na ACK St Nicholas Gaita o mũthenya kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ na kũmbĩrĩria ũkarutwo St Teresa Mochari Thĩndĩgwa mũthenya wa gatatũ gakorwo kũrĩ tarĩki 13 mweri ũyũ tũrĩ thaa 3 cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo ACK St Nicholas Gaita thaa 5 cia rũcinĩ na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ gwake. Nĩ mwathani wakweanire Mary Wanjiru Nginyo na nowe wa gũcokera rĩtwa rĩake rĩheo ũgooci. Nĩ mũkumithio gĩkuũ kĩa Willy Mahũngũ Ndabi. Gĩkuũ-inĩ kĩa Willy Mahũngũ Ndabi kĩrĩa kĩhanĩkire mweri 3 mweri ũyũ tũrĩ. Willy Mahũngũ Ndabi nĩ mũriũ wa mũtigairĩ Jonah Ndabi wa Mwea na mũtigairĩ Magdalene Warĩnga Ndabi. Nĩ mũthuri wa Eunice Wachera, Janet Wambui na Florence Nduta. Nĩ ithe wa Julie Williams Warĩnga, Roy Williams Ndabi na Abigail Warĩnga. Aciaranĩirwo na retired senior kana retired Sergeant Richard wa Mwea. Aciaranĩirwo na retired Sergeant wa Mwea. Aciaranĩirwo na retired Sergeant Richard wa Mwea, Peter Ndung'u, Isabella Nduta, Josephine Githĩnji, Joseph Githĩnji, Josephine Njeri, Simon Kariuki wa Judiciary, mũtigairĩ Johnson Icũgũ, mũtigairĩ George Kung'u na mũtigairĩ Anne Wanjiku. Cokera rĩngĩ, aciaranĩirwo na retired Sergeant Richard wa Mwea, Peter Ndung'u, Isabella Nduta, Joseph Githĩnji, Josephine Njeri, Simon Kariuki wa Judiciary, mũtigairĩ Johnson Icũgũ, mũtigairĩ George Kung'u na mũtigairĩ Anne Wanjiku. Nĩ mamwe wa Jonah, Ezekiel, Magdalene, Sheila, Maureen, Veronica, Alvin, Eric, Austin na angĩ aingĩ. Andũ manacemania kwa mũciĩ Karure
kuria Mang'u Gatundu North na Cascade Premier Thika odumwe na Njambũng'ri Thika kuma thaa 11 cia hwaini. Na gũmĩrĩ ũkarutwo Kenyatta University Referral Hospital mortuary wa kerĩ mweri 12 mweri ũyũ tũrĩ thaa 3 cia rũcinĩ. Mawona mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Karure Village, Mang'u Ward, Gatundu North. Ciugo cirĩ thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ 4:7. Nĩ nduĩte mbara njega ĩrĩa ya wĩtĩkio, ihenya rĩakwa narĩo rĩgakinya mũthia, ona nĩ ndũrĩtie wĩtĩkio wakwa. Hurũka ũhoro Willy Mahũngũ Dabi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Amos Gĩcuĩrĩ Njoroge ũrĩa wahurũkire kũrĩa bũrũri-inĩ wa Dubai, kana nĩ mũciĩ-inĩ wa Dubai. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Amos Gĩcuĩrĩ Njoroge ahurũkire kũrĩa Dubai. Amos Gĩcuĩrĩ Njoroge nĩ mwana wa Isaac Njoroge Njũgũna ũrĩa warĩ wa kana former adult education instructor na Nancy Wanjikũ Njoroge. Maceranĩirwo na Beatrice Wangui na Anthony Ngugi. Kũracemanio kwa mũciĩ Kĩhingo nĩ Muru nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Up Home Funeral Home wa kerĩ mweri 12 mweri ũyũ tũrĩ thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha ya mathiko rĩgakorwo St Francis of Assisi Catholic Church Limuru thaa 5 cia rũcinĩ, na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ kwao kũrĩa Kĩhingo. Nĩ mwathani wa kweanire Amos Gĩcuĩrĩ Njoroge, na ũcio nĩwe ũkũgĩrĩte ũrohurũka gwake thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Kenneth Patrick Minae Kinyua. Gĩkuũ nĩ kĩa Kenneth Patrick Minae Kinyua. Kenneth Patrick Minae Kinyua ahurũkire nĩ mwathani mweri 4 mweri ũyũ tũrĩ arĩ thibitarĩ-inĩ wa Coptic Hospital. Ken nĩ mũriũ wa Royce Warau Kinyua na mũtũgĩri Joyfrey Kanu Kinyua a Gĩkoe Village kũrĩa Mathioya, Murang'a County, na Kamwara Farm kũrĩa Rusoi Location Kieni, Nyeri County. Nĩ mũrũ mũthoni wa Margaret Wanjikũ na mũtũgĩri James Njũgũna Gĩkonyo a kũrĩa Tigoni. Nĩ Ken mũthuri wa Alice Nyakinyua, nĩ ithe wa Brian Kanu, Beverly Warau na Bradley Njũgũna. Aciaranĩirwo na James Panther na Joy Kinyua, Ann na Philip Kitau, Angela Kinyua na Jean Wangeci na Bob Macharia. Ken nĩ mama wa Vanessa Warau, Eric Kanu na Natalie Wanjirũ Kinyua, Laura Waithĩra Gĩtau na Nathani Ndau Macharia, Watere Shiro, Fiona Nduta, Joe Macharia Njũgũna, James Christine Tanya Junior, Joyce Shiro, Jerry Karori, Jimmy na Ngĩingĩ. Maramwe wa Serere na Grace Gĩkonyo na Catherine, Mary na Mwangi, Mwaura na Faith, Kinyanjui na Margaret Kogi na Annabel, Michael Wanjaũ, Edward kana Gogi na Kezia Mukora na John Wanjaũ. Nyũmba na arata manacemania kwa mũciĩ Ruda Mũmwe kuma thaa 10 cia hwainĩ kwambĩrĩria gatatũ nginya gatano, na nĩ gũgakorwo na memorial service Ridgeways Baptist Church mũthenya wa Sunday tarĩki 10 mweri ũyũ tũrĩ thaa 9 cia hwainĩ. Mahona mathiko magakorwo wa kerĩ tarĩki 12 mweri ũyũ tũrĩ thaa 4 cia rũcinĩ Kinwara Farm, Rusoi Sublocation, Kieni East, Nyeri County. Na no ũtũme ũteithio waku kũhĩtũkĩra paybill number 5672544, account number wandĩke rĩtwa rĩaku. No ũtũme ũteithio waku kũrĩ paybill number 5672544 na account ũkwandĩka rĩtwa rĩaku. Kenneth Patrick Minae Kinyua nĩ mwathani wa kũheanire, na ũcio nĩwe wa gũcokera rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarĩ wa ithe witũ Mary Wanjirũ Gĩcũhĩ, aroĩkaine mũno ta nyina wa Ndung'u. Nĩ wa kuma kũrĩa Kagongo, Njogu-inĩ, Ithiro Location, Kandara Sub County, Murang'a County. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa mwarĩ wa ithe witũ Mary Wanjirũ Gĩcũhĩ kana nyina wa Ndung'u wa Kagongo, Njogu-inĩ, Ithiro Location, Kandara Sub County, Murang'a County.
Nyina wa Ndung'u Kena Mary Wanjiru Gicuhi ni mwari wa Tigaire Ndung'u Njoroge na Pirisira wa Karura. Ni mutumia Mutigaire Stephen Gicuhi wa Igumo. Ni mwari wa nyina na Tigaire Jerry Karubi, Beth Wanjiku Ngugi Njoroge na Stanley Mwangi Njoroge na Stanley Mwangi. Ni nyina wa Evans Ndung'u Mutigaire Harrison Miringu, Stanley Kiari Mutigaire Labani Njoroge kana wa Ndegi, Joyfrey Gitimu, Robert Mwangi wa Autospares, Lerida Faith Wangui Kidede wa Orkeri Gongu na David Kariuki. Ni nyaciare wa Florence Nyambura Kahoreria, Jude Gema Miringu wa Rwai, Elizabeth Jerry wa Thika Jamhuri Market, Teresia Wanjiku Gitimu wa Thika Makongeni na Margaret Nyaguthie wa Autospares. Ni nyina muthoni wa Samuel Kidende Otoma wa Orkeri Gongu. Ni muthoni wa Kahoreria, Thegeme, Simon Ngugi Kinuthia, John Munene, Mutuota Kuvurashi na Joseph Atoma. Andu maracemania Ngong'u Muthaiga kwambiria thinacara cia hwaini na Njogu-ini kuria Kandara Sub-County Murang'a County o muthenya kwariria mathiko. Igongona ria kiririkano rigakorwo muthenya wa Kiumia niguo mweri 10 mweri uyu turi kwambiria thaa 9 cia hwaini kanitha-ini wa PCA Enchoro Emuni Ngong. Naguo mweri ukarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati muthenya wa gatatu mweri 13 mweri uyu turi thaa 2 cia rucini. Mathiko marumirire Kagongo Njogu-ini kuria Ithiru location Kandara Sub-County Murang'a County thaa 5 cia muthenya. Ni turakwendete muno mwarithe witu Mary Wanjiru Gicuhi kana nyina wa Ndung'u. Indi mwathani arakiriria muno gukwenda huruka gwake thayu. Ni mukumenyithio gikuo kia David Mwangi wa Cira andu mamwe muno ta muruthi. Nwa kuria Nyashi kuria Wanjerere Sub-Location Rwathia Kangima Murang'a County. Gikuo ni kia David Mwangi wa Cira kana muruthi wa itura ria Nyashi Wanjerere Sub-Location Rwathia Kangima Murang'a County. Muruthi ni ahurukitio ni mwathani na ni mwana wa Cira muruthi na Teresia Wangui wa Cira. Ni muthuri wa Jane Wanjiku, ni ithe wa Cira Wangui, Jerry na Wanjiru. Maciaranirwo na Chege Kuria Mutigaire wa Irimu Wanjiru kana wa Nise Kariuki na Mutigaire wa Geci ni guka na mama wa ingi. Andu maracemania gwake mucii wa Njerere kuhoya na kuhararia mathiko. Naguo mwiri ukarutwo Mwai Kibaki Hospital Thaya Funeral Home muthenya wa Jumaine tariki 12 mweri uyu turi thaa 2 cia rucini. Thutha mahona mathiko marumirire gwake mucii Nyashi wa Njerere. Ni turakwendete muno muruthi kana David Mwangi wa Cira. Indi mwendo wa mwathani urakira tuge atia huruka moko-ini make thayu. Ni mukumithie gikuo kia Stephen Ndaiga King'ori. Gikuo ni gia Stephen Ndaiga King'ori no kuma itura ria Aguthi kuria Tetu Nyeri County. Nari wa Castle Gardens in Garden Estate na ahurukirwo ni mwathani mweri 4 mweri uyu turi thutha wa ndwari nene. Stephen Ndaiga King'ori ni murio wa Tigaire Raphael King'ori na Mary Nyambura. Stephen Ndaiga King'ori uria warutaga wira haria Castle Gardens Inn na ni haria Garden Estate ni muthuri wa Esther wa Igumo na Mutigaire Lea Gathoni. Aciaranirwo na Elizabeth Muthoni kuma Naikuru, Charity Wanjira kuma Nanyukie, Jane Nyokabi kuma mwena wa Maragwa, Francis Muthui kuma Nanyukie, Susan Jerry wa Maragwa, Joseph Mwangi aumite Kamuru, Atigaire Eunice Nyambura, John Mwaniki na Veronica Muthoni. Ni ithe wa Mary Raphael oikaine ta Chef Raphael, Jesse Joy kuma Jerumani, Maureen kuma Angamamara, Simon Martin, Teresa, Elizabeth na Rita. Ni guka wa Steve, Jaden, Tahira, Deiran, Nathan, Daniel, Abigail, Hafi, Haysri, Hansel Hall na Liam. Kuracemanio kwa Esther Mucii na Castle Gardens Garden Estate ruciuru rwakia
thaa 10 cia hwaini. Naguo mwiri ukarutwo Umas Chapel Bagathi Road wa keri mweri 12 mweri uyu turi thaa 2 cia rucini. Mahoya na mathiko marumirire kaburi-ini cia Rang'ata. Ni mwathani wa kweanire Stephen Ndaiga King'ori na tuge moko-ini ma mwathani uhuruke uhoro no na cio ngoro-ini citu ugutura tene ona tene. Ni mukumire kugia Stephen Kariuki Macharia wa Muirigo gathieja kuria Mwanjengi sublocation withaga location constituency ya Kiharu kuria Murang'a County. Gikundi gia Stephen Kariuki Macharia wa Muirigo kuria gathieja village wa Njengi kuria mwena wa Murang'a County. Stephen Kariuki Macharia ni murio wa tigaire Macharia Nduiga na Henry Waigwe. Ni muthuri wa mutigaire Teresia Muthoni Kariuki. Ni muru wa nyina na mutigaire Gaciku kana Gaciku. Ni muru wa nyina na mutigaire Gaciku Jogo, mutigaire Hesbon Njoroge na Thomas Thiongo. Ni muru Muthoni wa mutigaire Esther Lucy Mathara na Joseph Kirago Mathara. Ni maramwe wa mutigaire Cecilia Ben, mutigaire Irogo Jane Wanjiku Kaja na Benson Waiguru. Neithe wa Peter Macharia Joseph Kirago, mutigaire Hesbon Njoroge, Hannah Waigwe, Edwin Irogo, Lucy Nyawira, Jane Wanjiku, Danson Muturi, John Kanyi na Cecilia Wayego. Neithe Muthoni wa Lydia Karaja, Pauline Kariuki, Kariuko Njoroge, Samuel Njuguna, Elizabeth Irogo, Reverend Anataka Mugenyi, James Njoroge, Isabel Muturi na mutigaire Jem Ramchada. Atiga tuguka na tushukuru tuingi kura shemanio All Saints Cathedral na gukoretwo na mucemanio muthenya wa umuthi ni kuma na mucemanio na rucio no Jumatatu mweri 11 ni gwakorwo naguo na mweri 12 wa keri ni gwacoka gukorwo na memorial service na gakorwo Sitam Valley Road muthenya wa gatatu mweri 13 mweri uyu turi na ikabelia thaa 10 cia hwaini. Naguo mwiri ukarutwo Montezuma Mona Lisa Kabati muthenya wa gatano kimya twerekeire mweri 15 thaa 2 cia rucini. Igongona rigakorwo St Anne's Gathĩnja Church Murang'a, mathiko marumirire gwake mucii Muirigo. Moko-ini ma mwathani huruka uhoro Stephen Kariuki Macharia na cio ngoro-ini citu ugutura tene ona tene. Ni mukumire gukia Erastus Kihumararo. Gikundi kia Erastus Kihumararo. Erastus Kihumararo ni muri wa tigaire Mararo na Kanuthu. Ni muthuri wa mutigaire Evarina Wanjiru Kihu. Ni ithe wa Rosemary Wambui, Alice Waithera, Faith Kabura, Agatha Muthoni, Julius Irungu, Charles Mwangi, Teresia Wangui, Phyllis Wangeci na Peter Mburu. Maciaranirwo na Agatha Njeri na atigaire Peter Mburu, John Mugaru, Sifira Kabura na Phyllis Wangeci. Ari guka watuguka na tushukuru tuingi. Adonyo banana tabana shemania Jabo Grill Restaurant opposite Garden City Thika Road na gwake mucii Gathera Village o muthenya. Na gumwiri ukarutwo Montezuma Mona Lisa Kabati thaa 2 cia rucini. Na itangatho riri riugite ndinamenya mathiko ni mari na nginya thisi ndiratumĩrwo anyway na mathiko marumirire gwake mucii Gathera Village Karurumo location Maragwa. Kuruka uhoro Erastus Kihumararo. Ni mukumiriku ya Catherine Marigo Gitungo na nwako makuri itura ria Kibiciko Village Kabete sub county ya Kiambu County. Gikundi kia Catherine Marigo Gitungo wa itura ria Kibiciko Kabete sub county Kiambu County. Catherine Marigo Gitungo ni ahurukitio ni mwathani na ni mutumia wa Daniel Gitungo Kamau kana manager. Ni mwari wa Simon Njeru Godi na mutigiri Fili Jita Ruguru Kumaebu Kivote. Ndi nyina wa Juliet Wanjiru Kifathi, Samuel Kamau, Christine Muthoni, Victoria Wanjiku. Ni mwari wa nyina na Mary Goreti Njoki, Josephine Gicuku, Emilio Namu, Roslyn Wanjiru,
Emily Kina, Agnes Kanini na mũtigaire Nancy Gatavi nĩ maramwe wa John Kivathi kuma Canada. Nĩ cũcũ wa Tracy Wanjiku, Peter Kuria, Adrian Getugo, Lindsay Marigo na Kate Marigo. Andũ nyũmba na natamana cemania kwao mũciĩ Kĩbĩcĩko Village kũhoyana kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ kwarutwo SDA Adventist Church kana SDA Adventist Gaciĩ mũthenya wa kerĩ tarĩki 12 mweri tũrĩ mahoya magakorwo ACK Emmanuel Kĩbĩcĩko Village thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Kĩbĩcĩko nĩ mwathani wa kwĩanĩre Catherine Marigo Getugo, na ũcio nĩwe wa kũgĩra tuge atĩa rĩtwa rĩake rĩheo ũgoci. Nĩ mũkumithĩku kĩa Lucy Wanjiku wa Njohi na narutaga wĩra thĩinĩ wa bunge ya gũkũ bũrũri-inĩ na kĩonekanire mweri ĩmwe mweri tũrĩ. Nĩ mũkumithio gĩkuũ kĩa Lucy Wanjiku wa Njohi ũrĩa warutaga wĩra thĩinĩ wa bunge ya gũkũ bũrũri-inĩ na ahurũkire nĩ mwathani mweri ĩmwe mweri tũrĩ. Lucy Wanjiku wa Njohi nĩ mũtumia wa Charles wa Njohi na nĩ nyina wa Mark Muriuki, Joan Wairimu na Joshua Wachira. Nĩ nyaciare wa Margaret Mukami, nĩ cũcũ wa Ethan na Ivan. Nĩ mwarĩ wa mũtigaire Joshua Wachira Bataru na Susan Gathigia. Nĩ mwarĩ wa atigaire Stephen Muriuki na Pirisika Mũmbi Muriuki. Aciaranĩirwo na Angela Kamenju, Margaret Muthoni, Atonera wa Moyo, Anne Wangeci, Peter Kafuri, Francis Mathenge, Joseph Ngure, mũtigaire Caroline Wachira na Thogũrĩ Wachira. Ararĩ tata, maramu, cousin na mũrata wa aingĩ. Mwĩrĩ karutwo rĩ funeral home rũciũ rũrũ wakĩa thinacara cia rũcinĩ thutha igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre kwao mũciĩ Karudas Farm kũrĩa Chaka, Nyeri County kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Nĩ tũrakwendete mũno Lucy Wanjiku wa Njohi, moko-inĩ ma mwathani ũhurũke ũhoro na cio ngoro-inĩ citũ ũgũtũra tene ona tene. Nĩ mũkumithĩku gĩa Sabina Ngoiri Njenga. Gĩkuũ nĩ gĩa Sabina Ngoiri Njenga. Sabina Ngoiri Njenga nĩ mwarĩ wa atigaire Buthia Kamano na Njeri Buthia. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Samuel Njenga Mathia. Nĩ nyina wa Nicholas Ndung'u, William Mwangi wa Thika, Joseph Ng'ang'a wa Thika, Paul Kamano wa Naikuru, Fidelis Mweru, Jacinta wa Ngui wa Thika na atigaire Teresia Nyambura wa Gĩthũngũri, Dominic Mathia wa Naikuru na John Buthia. Nĩ nyina Muthoni wa Esther Jabi, Paul Wainaina, Agnes Gathogo, Monica Wanjiru, Fresia Wanjiru, Rashid Gatama, John Gaitho, Banis Wanjiku na mũtigaire wa Mwati. Maciaranĩirwo na atigaire Mwangi Buthia Kamano, Miriti, Maina, Chege, Kariuki, Wangui, Waithira, Githu na Njoki na Njoki wa Ithaka. Ararĩ cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ nyũmba na natamana cemania gwake mũciĩ Gacika Village kĩa Muoria, Kĩganjo, Gatundu South o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoyana kũharĩria mathiko. Na gũmĩrĩ ũkarutwo KU Referral Hospital Mortuary Bypass wa gatatũ mweri 13 mweri tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo Christ the King Catholic Church Gacika thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gacika Village kĩa Muoria location, Kĩganjo, Gatundu South. Nĩ tũrakwendete mũno Sabina Ngoiri Njenga, mwathani arakwenda mũno makĩria, hurũka thayũ. Nĩ mũkumithĩku kĩa Jane Wangui Maina, andũ mamwe mũno ta Wanjũ. Nĩ mũkumenyithia gĩkuũ kĩa Wanjũ kana Jane Wangui Maina. Wanjũ tũrĩa aroĩkaine nĩwe Jane Wangui Maina, nĩ mwarĩ wa atigaire Paul Kavaru na Susan Wambui Kavaru. Nĩ mũtumia wa Simon Peter Maina. Nĩ nyina wa Joseph Waweru, Josephine Wanjiru, Paul Kaharu, John Chege, Susan Wambui na Elizabeth Muroti. Nĩ nyaciare wa Defora, Nerius, Alice na Medi. Aciaranĩirwo na Flora Kamau, Lucy Ndegwa na atigaire Wilfred Wanjiru Mwangi, Edward Mwangi, James Muturi na Philip Karaja. Nĩ mwarĩ Muthoni wa atigaire Amos Waweru Chege na Josephine Wanjiru Waweru.
ni sister-in-law wa mutigaire Jason Chege, Modondeire Elizabeth Moroti, Jane Wambui wa Tiboroa na Agnes Gathoni wa Kasarani. Ni shushu wa Jane Wangui, Melvin Mishino, Arsenio Maina, Kyle Maina, Melissa Wangui, Leon Maina na angĩ. Ni tata na maitu wa aingĩ. Andũ manacemania gwake muciĩ Kahurura Village Gatunyu kuria Gatanga o muthenya nĩ tondũ wa kũhana kwarĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati Keno. Muthenya wa kerĩ gũgakorwo tarĩki 12 mweri ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Charles Rwanga Mugumo-inĩ Catholic Church kuria Gatunyu Gatanga thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake muciĩ Kahurura Village Gatunyu Gatanga Sub County Murang'a County. Jane Wangui Maina kana Wanjũ nĩ tũrakwendete mũno, ĩndĩ mwathani arakwenda makĩria, hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithia ikuũ kĩa Evangelist John Foro Gĩtĩba. Nĩ mũkũmenyithia ikuũ kĩa Evangelist John Foro Gĩtĩba na nĩ wa PCA Karuthi Parish na kũu nĩ kũrĩa Karũĩgĩ Gĩthĩga Gĩthũngũri Kiambu. Evangelist John Foro Gĩtĩba nĩ mũriũ wa mũtigaire Daniel Gĩtĩba Itisha na Grace Wanjikũ Gĩtĩba wa Seattle kũrĩa America Washington. Nĩ mũthuri wa Esther Duta Foro kana mwarimu wa Shania Primary Jabi-inĩ. Nĩ ithe wa Grace Wanjikũ, Mercy Njeri na Faith Duta. Maciaranĩirwo na Elizabeth Duta, Mary Muthoni, Zipora Wanjirũ wa Seattle America na Peter Ndung'u wa Fresh Dairies. Nĩ mama, mũrata na cousin wa aingĩ. Kũracemanio gwake o muthenya thaa 10:30 cia hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wa kũhana kwarĩria mathiko. Na mwĩrĩ ũkarutwo Mũkwa Funeral Home wa kerĩ gwakorwo kũrĩ tarĩki 12 mweri ũyũ tũrĩ thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko nĩ kũrĩa PCA Matũgũta Church thaa 5 cia rũcinĩ na thutha ahurũkio gwake muciĩ kũrĩa Karũĩgĩ na nĩ kũrĩa Gĩthĩga Gĩthũngũri Kiambu County. Nĩ mwathani wa kwĩyanire Evangelist John Foro Gĩtĩba na ũcio nowe wa kũhurũkia. Tuige atĩa? No tugire uhurũke thayũ. Nĩ mũkũmenyithia ikuũ kĩa Josephat Wagura Gĩkandi na arĩ tene arutaga na Ministry of Health and Public Works kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Nĩ mũkũmenyithia ikuũ kĩa Josephat Wagura Gĩkandi ũrĩa warutaga tene na Ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũruti wĩra wa mũingĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Na kwao nĩ kũrĩa Rũrĩng'u, Nyĩrĩ County. Josephat Wagura Gĩkandi nĩ mwana wa mũtigaire Justus Gĩkandi Magana na Modondeire Zerifa Nyarũita Gĩkandi. Nĩ mũthuri wa Rusi Nyanjũmbĩ Wagura. Nĩ ithe wa Anthony Gĩkandi na Caroline Wanjirũ a Dubai, Tarasisio wa Shira wa Shiga Boys na Stephen Magana wa Dubai. Nĩ guka wa Keji Ariel Wagura na Ariera Nyanjũmbĩ. Maciaranĩirwo na mũtigaire Stephen Magana, mũtigaire Gabriel Kagwanja, Helen Wambui Bataru, Cyrus Kabarĩ na Lucy Njoki. Mahoya na mĩbango ya mathiko nĩrathiĩ na mbere gwake muciĩ Rũrĩng'u hakuhĩ na Rũrĩng'u Stadium o muthenya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Mathari Consolata Hospital Mortuary rũciũ rũrũ rwakĩa Jumamothi ĩno ya rũciũ thaa 2 cia rũcinĩ. Na igongona rĩa mitha rĩgakorwo St Charles Rwanga Catholic Parish Classic thaa 5 cia rũcinĩ. Thutha mathiko nĩ gwake muciĩ kũrĩa Rũrĩng'u. Nĩ tũrakwendete mũno Josephat Wagura Gĩkandi, mwathani arakwenda mũno makĩria na nĩkĩo tũkuga moko-inĩ ma mwathani ũhurũke no nacio ngoro-inĩ citũ ũgũtwara kuo tene ona tene. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Josiah Macharia Kamau nĩ wa kũrĩa Gesha Sovea. Gĩkuũ kĩa Josiah Macharia Kamau wa kuma kũrĩa Gesha Sovea. Josiah Macharia Kamau nĩ mũriũ wa atigaire Peter Kamau na Miriam Njeri a Mũthwaru. Maciaranĩirwo na Hannah Wanjirũ wa Nyororo, Margaret Wanjikũ wa Kĩanjoya, Freddy Chege na David Kũng'ũ a Matharũ, Paul Karanja wa Tibonet Sovea, George Higa, Gabriel Maina, Joseph Kariuki na John Waithaka a Matharũ. Nĩ mũthuri wa Lydia Njeri Macharia, nĩ ithe wa Millicent Njeri wa KDF, Peter Kamau wa Gesha, Evelyn Wairimũ wa USA,
Maureen Wanjiru wa Dubai na Omwen Shege wa Kiti kũrĩa Naikuru. Nĩ ciara wa Benson, Josephat na Tony. Nĩ guka wa Dylan, Galvin, Gilan, Martin, Lexi na Neylan. Kũracobanio gwake Gesha Sovea na karutwo Umash Jumatano mweri 13 mweri ũtũrĩ. Karutwo Umash Naikuru Jumatano ya mweri 13 mweri ũtũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Acokia hurũkio gwake kũrĩa Gesha Sovea kũrĩa mwena wa Naikuru. Nĩ mwathani wa kweanire Josiah Macharia Kamau nĩ ũyũ kũgĩrĩte nĩ gũtiũndũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩheo ũgoci. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Engineer Peter Anthony Waringo. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Engineer Peter Anthony Waringo. Engineer Peter Anthony Waringo nĩ mũriũ wa atigaire Joshua Kahura na Margaret Njeri. Nĩ mũthuri wa Catherine Wairimu. Nĩ ithe wa Joshua Kahura, William Songoro, Stanley Ng'ang'a, mũtigaire George Macharia, Ray Kahura na Anne Marie Njeri. Maceranĩro na Pastor Stanley Ng'ang'a, mũtigaire Esther Waithera, mũtigaire James Nderi, Coach John Gitau, Pastor Victor Kimani na Dr. Patrick Kamau. Nĩ guka wa Peter Waringo, David Musheke, Defora Wairimu, Gloria Gathoni, Catherine Neema, Anne Marie Imani na Luna Waringo. Kũracomonio Shauri Moyo Baptist Hall o mũthenya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ tondũ wa kũhana kwaria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Hospital mochari wa kana wakorwo kũrĩ tarĩki 14 mweri ũtũrĩ thaa 1 ya rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Queen of Apostles Seminary thaa 4 cia rũcinĩ. Gakorwo Queen of Apostles Seminary thaa 4 cia rũcinĩ na thutha mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ kũrĩa Rwai. Nĩ mwathani wa kweanire Engineer Peter Anthony Waringo nĩwe ũgũcokerete. Nĩ twĩtĩkĩrĩte wendi wake ũhanĩke ũrohurũka thayũ. Tũgĩthiĩ na mbere na gũthoma imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Esther Wairimu Mwangi kana cũcũ wa Njoki, ũguo nĩguo andũ maramũĩ. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Esther Wairimu Mwangi, andũ memũĩ mũno ta cũcũ wa Njoki. Cũcũ wa Njoki kana Esther Wairimu wa Mwangi nĩ mũtumia mũtigaire Simon Mwangi Maigwa. Nĩ mwana wa mũtigaire Zephania Mwithukia na Martha Wanjiru. Nĩ nyina wa atigaire Muthoni na Maigwa, Eunice Wanjiru wa Rwai Nairobi, atigaire Mwithukia na Kariuki, Mary Wanjiku wa Tiborwa, Ruthu Njoki na John Gitu Anaici. Maceranĩro na mũtigaire Murugi, mũtigaire Twin Brother Gatata, Kabutu wa Rwai, atigaire Njenga wa Rigia Njoki na Njuguna. Nĩ nyaciara wa atigaire Joyfrey wa Werũ Mũcendu na David Kiarie, Grace Kĩgotho na Anaici. Nĩ cũcũ wa aingĩ na kũracomanio gwake Karogoe kũrĩa Naici Njoro na Rwai Kamuru gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na mwĩrĩ ũkarutwo Umash Funeral Home kana Ikuru mweri 13 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya marũmĩrĩre gwake mũciĩ Karogoe kũrĩa Naici Njoro Nakuru County. Nĩ mwathani wa kweanire Esther Wairimu Mwangi kana cũcũ wa Njoki, ũcio nĩwe wa gũcokera. Tuge atĩa tiga tuge rĩtwa rĩake rĩheo ũgoci nawe ũhurũke thayũ. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa James Wang'ondu Mwangi kana wa Mugure ũrĩa warutaga wĩra na KTDA. Gĩkuũ nĩ kĩa James Wang'ondu Mwangi kana wa Mugure na arutaga wĩra na KTDA. James Wang'ondu Mwangi kana wa Mugure nĩ mũriũ wa atigaire Mwangi Gĩkaria na Mugure Mwangi. Nĩ mũthuri wa Anna wa Mbui wa Ng'ondu.
nĩ ithe wa Samuel Mwangi wa Ng'ondu, Kariuki wa Ng'ondu, Paul wa Njohi wa Ng'ondu, George wa Weru wa Ng'ondu, Lucy Muthoni wa Ng'ondu, Martin Bogo wa Ng'ondu, Moses Nderitu wa Ng'ondu na mũtigaire Jane Mugure wa Ng'ondu. Aciaranĩirwo na Mary wa Njirũ Mwangi, Lucy wa Njiko Mwangi, atigaire Paul wa Njohi Mwangi na Francis Ndirango. Nĩ ici ciarawe wa Hana Njeri Thuo, Njeri Uthi wa Njirũ Maina, Beatrice wa Wĩra wa Kũthiĩ, Peris wa Njiko Kamau na Veronica Njoki. Nĩ mama na guka wa aingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ o mũthenya Karuga kũrĩa Igwa Mĩtĩ na Phoenix Zimmerman Nairobi kuoya na kwarĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Nyahururu Referral Hospital mochari wakerĩ wakorwo kũrĩ tarĩki 12 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre gwake mũciĩ Karuga kũrĩa Igwa Mĩtĩ ward thaa 4 cia rũcinĩ. James wa Ng'ondu Mwangi kana wa Mugure, nĩ tũrakwendete mũno mũno makiria, no ĩndĩ mwathani arakĩrĩria gũkwenda tũgĩatia hurũka thayũ. Nĩ mũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Mary Nyambura Gĩcũkĩ. Gĩkuũ nĩ kĩa Mary Nyambura Gĩcũkĩ. Mary Nyambura wa Gĩcũkĩ nĩ mwarĩ wa Samuel wa Ng'ombe na Lucia wa Njikũ. Nĩ mwarĩ Muthoni wa atigaire Mwangi Kioi na Nyambura Mwangi. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Gĩcũkĩ Mwangi. Nĩ nyina wa Frederick Mwangi. Aciaranĩirwo na David Maina, Francis wa Njau, mũtigaire Damaris Muthoni, Julia wa Njirũ, mũtigaire Beth wa Mũyũ, John Nderitu, Martha wa Ngui na Peter Mũrĩithi. Nĩ mũramwe wa Joel Irũngũ wa Kasarani, Terry Njoki wa Jerumani, atigaire Charles wa Ng'ang'a, Mary wa Mbui na Paul wa Mbugu. Nĩ tata na cũcũ wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Kĩrĩa-inĩ Mission Hospital mochari mũthenya wa Jumatatũ ĩno yũkĩte tarĩki 11 thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre kwa mũciĩ Kairu kũrigania na Kiru kana Kiru Tea Factory. Igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre kwa mũciĩ Kairu kũrigania na Kiru Tea Factory. Mary Nyambura Gĩcũkĩ, nĩ ũrarũĩte bara ĩrĩa njega, ihenya rĩaku nĩ ũrarĩkinyirie mũthia, ona no ũratũririe wĩtĩkio ũrohurũka ũhoro. Nĩ mũthia biũ nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Agnes Muthoni Njũgũna, na ararĩ mũrutani mũnene wa St Peter's Cravers Primary School. Mũthia nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Agnes Muthoni Njũgũna, na ararĩ mũrutani munene St Peter's Cravers Primary School. Agnes Muthoni Njũgũna nĩ ahurũkĩtio nĩ mwathani na nĩ mwarĩ wa atigaire Thomas Kamau Karanu na Auxilia Nyambura Kamau a Gakũi Village, Kandara, Murang'a County. Nĩ mũtumia mũtigaire Franklin Njũgũna Mũgwe. Nĩ nyina wa Irene wa Mbui, Anthony Mũgwe, James Kamau, Catherine Nyambura na Elizabeth Waithĩra. Aciaranĩirwo na Kuria, Njoroge, SK Kamau, Mwangi, Mwaura, Ndung'u na Njeri. Nĩ mwarĩ Muthoni wa atigaire Harun Mũgwe na Helen Waturi. Nĩ nyaciarawe wa Abdul Hatmi, Elizabeth Kunyuga, Gladys Wanjiru, Abdul Basit na William Satiel. Kũracemanio o mũthenya gwake Silon Marmanet kũhoya na kwarĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Pope Benedict mochari wakerĩ mweri 12 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo Marmanet Catholic Parish thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Silon Marmanet. Nĩ mwathani wa kũyanire Agnes Muthoni Njũgũna, na nĩwe ũkũgĩrĩte rĩtwa rĩake rĩheo ũgooci. Tũgatũma ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ cukuru ũyũ wa St Peter's Cravers Primary, tondũ ũyũ ararĩ mwarimũ wao mũnene thukuru-inĩ ũcio. Na ũcio nĩguo mũthia wa imenyithia cia ikuũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Kũrĩa othe mahurũkĩte moko-inĩ ma mwathani mũhurũke ũhoro, no nacio ngoro-inĩ citũ mũgũtwara kuo tene ona tene. Nĩ mũrarũire bara ĩrĩa njega ya wĩtĩkio na ihenya rĩanyu nĩ mũrarĩkinyirie mũthia. Tuge atĩa? Tuge mũhurũke ũhoro o nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ mwathani agatũgomithania. Na ithuĩ twatigwo tũgĩe na ũhoro ũcio wa kwĩyũmĩrĩria
kugia na horo cio wa kumenyana na Ngai makiria na nigetha ihinda riria ringikinya ta riri makinyirirwo nirio tutikana hovanirio oro uguo no tugie na horo cio ukorwo na wiguano na Ngai na kumenya Ngai makiria na nigetha tungigatuika ni twakinyirirwo ihinda ritu ta riri tukagia na horo cio wa kumenya he kundu tuthiaga na hena muciĩ tuharĩrĩirio mwega muno makiria uria aya marikitie gukorwo magithie kiwitoro tuhotiria arotugihe na hinya ni tondu twa kibarua kiria kiriho ni gutigirira aya ni maigo na ni maheo gitio kiria kimagirire kia muthia tuhongeya tuhotithie aria marabatara uteithio Ngai aratũmana uteithio kuria kurabatarania mbeca Ngai aroheana mbeca kuria kurabatarania mbeca cia kuriha bill ya thibitari iria iratigirwo ringi ni aya Ngai witu arotwika wa gutumana na nigetha ituike cia kuonekana tugie na horo wa kwiyumiriria o mundu na uria ungi na ni tondu tuthomire maandiko thiini wa Thaburi 34 iria irauga wega ati Jehova akoragwo hakuhi muno muno makiria na aria mwihoko wao uthirite Jehova akoragwo hakuhi na aria makuite ngoro na ni ahonokagia aria mwihoko wao uthirite Ngai aroturirikana ithuĩ mwihoko witũ twarigua tuthirite arotũiguĩra tha akorwo hamwe na ithuĩ na twiyũmĩrĩrie tukimenyaga ati gukua ti kũra ĩndĩ no gũkoma acio makomete nĩ thaa 3 cia ũtukũ. Kufa kwangu mimi sifahamu, hivyo yabidi sasa niyatengeneze maisha. Siku ya kufa kwangu mimi sifahamu, hivyo yabidi sasa niyatengeneze maisha. Ukiwekwa mle kaburini, ndugu zangu watakuwa wameuzunguka kuaga mara ya mwisho. Hapa duniani itakuwa huzuni kubwa, hapa duniani mwili wangu ukiwekwa mle kaburini, ndugu zangu watakuwa wameuzunguka kuaga mara ya mwisho. Hapa duniani itakuwa huzuni kubwa, hapa duniani yatengeneze maisha. Siku ya mwisho uifahamu, ukizitubu